Ndarora uri ego ite Dr. JJ ni ndakuigua Bishop Dr. JJ ugithomera athuri Bishop Dr. JJ okire ri guku na wabo tore kure priesthood kurathia atia priesthood ndigana gwabo tigena priesthood kurathia atia no matata betoro gamie mezie okay ni Wednesday erugamagio Wednesday agithaga agithaga kikira kiki no igura ndauga ndaigua cigo ciaku ciothe na ndana atiriri uri na point no wajia kwaria riu ni no wajia kwaria ta mutumia mukindeku okay uyu ni wa karindi nema no uyu ni kihenjo nema he kaundu ndenda gwi kihenjo kana kihenjo he kaundu andeithia nako then ngamwira thanks darling even my darling na ndramenya wega muno ni muthuri wene darling ikoro windu ekindo wedete is a love language acha guci andu ni magicenjetie niki guci yuga andu ni moine to jiga andu magita no guothe darling wajone kwa kweta mwendo waku not everyone onocio ni mwandike kirikaniro nema by the way atira gukora jogu wajiroge haja pia kwa hi darling no it's wrong, it's immoral, it's illegal, it's unfathomable, ni riri, it's unacceptable. Rauga ri ni ndarie ate jarie na mucina wa Miss Mineral Water joke de mwire hi dear, how are you doing darling? That is wrong. Niona kai diona ina thina niona tigana rauga oguo ri niye diona handu hena thina nema na nyara manya na mundu cio ana muthuri nyumba kana na mutumia nyumba ora iko na athuri atatu ri atoka ukakwe hosi hau na darling cia diona hena mahitia draw the line mundu atuika wone ndia kumwita maretwa macio mahawendo niye maretwa ro maura uga ri no rongera mundu mwathani agocwo agikorwo ni makihenjo ri nema atia maretwa macio kuri wene maretwa makawaida nini akirora mwathani agocwo ro ngira muthuri wene thank you darling take na thina atawora ongira mundu thengi ucege hi darling ndukaje how are you doing darling siwasema ni kawaida Igueto darling ndio mwathani agocwo ukiuga guo ndwe mundu ucio ritwa okay darling okay darling ngira mwathani agocwo no akira wangu ni kawaida ni sawa ndio my dear no ndukanageria kunjita hakinya nego gweta how that is where you draw the line acio no metane no tiga no nie murekereria mwena omwe ri acia ngi uria maritara ni uhoro wao no nie mwena wakwa ndukagerie kagera na darling gukora mbe ni ndera ndauga ni sawa ndwe obito ni ragerire kate so obito ni njaga obito ni ragerie ni undu wa kuhota kuma nja tukahota kuma nja tugathie tukakora andu agithurai tukamariria kuu Mwanza FM twi guku riu nduka ingira obi kamera giaweja memeke yo nawe haha studio na ukanjikire studio B tukamemere kioguo niguo ndigeke atia niguo ndukanume ando darling ni gukoruma hari nie so yake barata na darling ni koruma na mararumana na ndiramoria acio ngamera ucio ni uhoro wao ya kikira keke goko tukenga githemba kiu gikina keja magikenga nacio thai nya ciekehata kana ndeka 24 ni Tuesday muthenya ni muthenya wa Tuesday tariki 3 mwaka ni wa 2024 mweri wa wendo uyu na nikio twina maritwa tamacio hata gwita mundu kiritwa ta keu uigue ni wagulokana muka Valentine okay darling Valentine ni ari next week yes Valentine ni Wednesday no ndo thena wa Valentine ya mwaka uyu ri ni ya Wednesday na Wednesday uyu ri no ya Ash Wednesday no ya Ash Wednesday asha ndo ya Ash Wednesday ni yake ile twakagwa muhu haha
no njoe muhu ni muthenya wa muhu njoe na Gikuyu etagwo Ash Wednesday niguo etagwo na Githungu ni njoe riri muthenya wa muhu ni Jumatano na muthenya wa Valentine ni Jumatano akiri sawa riu wasagura ki cieri yena ki yo Valentine na muhu cikarutwo wira cieri riu ogeka atia na atia watwara mundu waku handu ri mukue muhu ambe momote uria wagirwo ni riri ugithi handu na mundu waku muthenya ucio wakorwo utigire ni wakua muhu mutigakĩamba gũthiĩ kanitha mũhakwo muhu he mahoya makorwo kanitha-inĩ ri he mahoya mangĩkwo kanitha-inĩ magiria mu celebrate wega for example kũraringana watwara Valentine tondu we kanitha-inĩ nĩ ũgũkanio nĩ andũ nĩ mĩthemba tondu ũngĩkorwo twarĩte ta rĩu kaka Davis rĩ nĩ ndahikanĩtie no nĩ hĩndĩ aragĩbanga koguo rĩ na tondũ arabanga kũhikania na ndĩrĩ aramenya nũũ no atware ũrĩa ũtarĩ we no rĩu kanitha-inĩ no ahunjũre erwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũhoro wa gũtwara andũ mũtamenya nũũ kana nũũ ũke na mũtumia waku no nĩ wona o mũndũ angĩrwo athiĩ na mũtumia wake kana athiĩ na mũthuri wake mambura macio nĩ magagaya mambura marĩkũ matiĩgĩthia aci no mathire aci atĩrĩrĩ Valentine mũndũ agĩrwo gũthiĩ na mũtumia wake ni na mwendwa wake na rĩu nĩ kũmũrathi kwendanĩra na kũu bara tondũ mũciĩ gũtirĩ endo mũgathiĩ na kũu mũkarĩa dinner you get some wine tondũ na rĩu Nyandarua megwĩka atĩa tondũ njohi nĩ hinge Nyandarua gũthiĩ na njohi Nyandarua ithe ndirakũrira kũrathi ona ndinauga njohi ndauga wine nĩ kũrĩa wine ĩtarĩ njohi tere nyuagwo kanitha haya ĩyo rĩ rĩu ngĩgũthomithie ngĩgũthomithagia ĩyo ya kanitha rĩ ĩtagwo atĩa wine ĩyo nĩ njohi ya mũthũngũ kabae nĩ njohi ya Mũgĩkũyũ kabae na noyo mũratina kabae nĩ njohi ya Mũgĩkũyũ na noyo mũratina koguo rĩ ĩno ya mũthũngũ rĩ nĩyo okire nayo tondũ gũkũ gũtirĩ mĩtĩ ya kũruga ĩyo nayo nake Mũgĩkũyũ rĩ nake arĩ na yake ĩyo ĩtagwo ya kabae mũratina ĩyo koguo rĩ ona nĩ ũgũtwara no ũtware mũndũ ongo no nginya mũhũthĩre ya kĩrĩa rĩ mũthiĩ dina mwarĩkia kũrĩa kĩrĩa mũrarĩa rĩ mũikũrũkie na kabae we Africans nakuo kanitha-inĩ rĩ kũhũthĩragwo kĩ wine ndibei no nĩyo nĩ ndũ nĩ njohi ya mũthũngũ na di alcoholic ndũngĩrĩo Ngai ha mũndũ ndonete Pastor Mũkorari kanitha ndĩkoragwo na alcohol Pastor Mũkorari ona ndũria Kamori Pastor Kamori Reverend Kamori nĩ mũrie atĩa we mũrie njohi ya kanitha nĩ ĩrĩ alcohol basi ti njohi njohi nĩ kĩ kwanyu mũnyuaga ina alcohol kanitha gwitũ Pastor Mũkora kanitha gwitũ nĩ twace ĩyo nĩ ĩrĩ rĩkoragwo hana ũguo rĩu nĩ ũkoria Kamori kana urie Pastor Mũkora kana urie wa Rũkemi ĩyo rĩ no ũndũ ũmwe na ĩno ĩngĩ ta rĩu gwitũ rĩ gwitũ Vuvuzela Tabernacle Evangelism Ministry Accommodation of M-Pesa Inside rĩ ĩyo rĩ tũtihũthĩraga ĩno ya mũthũngũ mũthiaga na kĩ ĩno ya Mũgĩkũyũ mũratina tuthiaga na kabae meragwo mwĩrĩ na thakame ya Yesu mũkaringa toti ya mũratina mũgatabokia koguo nĩ wamenya mũthenya ũrĩa kwĩna kĩrĩa kwĩna mambura o mũndũ oka na rũhĩa
Oka na ruhia. Na nyanja yaku. Nyanja rĩndũ. Kana tarĩ kanyũngũ. Nona Kenya. Kenya no akĩmenya. Watuĩka nĩ hĩndĩ. Mũndũ akoya. Kenya. Ũkaigĩra iru-inĩ. Tobo. Ndayoria ruhia. Ukagambia nywi. Ugeterera bata mukoro uge hau hangi. Ukoya nyanja iru-inĩ. Kuri megukite na riri na kanyanja kanini kana ungi ndauma nayo. Ukona mundu akugutha. Chekerera. Wegerera. Ukamwikira magi-inĩ na ukamwĩra no gĩe mũtwe. Yo kanitha. Tobo. Yo kanitha. Tiga tirimo kau. Ĩraramĩra kwanyu. Mũkaringa tobo. Waringa tobo rĩ. Nyama ikauma. Guto nĩguo kĩrĩagwo. Nyama ikauma mũgatinia kĩrĩa mũndũ. Gĩathĩ kĩanyu. Gĩathĩ kĩanyu gĩkoragwo nyama na mũratina. Yes. Mũkaringa. Kanitha itũ nĩkongora nĩ different itairi yani. Ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũka kũu. Mũkaringa mũndũ kĩrung'o. Mũgacoka harĩa. Kaira nyanja kũgũrũ igũrũ. Tobo. Kenya. Gakuneka na mucakwe. Rohia rwa gatatũ. Oe kinya rĩu nĩ rwĩmbo rĩ. Rũrĩa rũrainwo rĩ. Akoreikia mitha. Mũndũ akoyaga rwaka atekũmenya. Ũkaigua mwena ũrĩa mũndũ agweta kariarane tumu. Ũkaigua mwena ũrĩa ũngĩ hemondo numete. Icio pasta na. Ũngĩ mwena ũrĩa toge ikũrũka gĩaka ngocoi. Gũtirĩ waranĩria ũrĩa ũngĩ. No rendie mwe. Yanegethaga. Oe kanitha. Hemondo numete. Aca. Umainyuothe. Pasta rĩu nĩamũingata. Rĩu pasta nake nĩahingũka. Tondũ ona gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga one gwatharũrũka na kanitha ĩyo mũrugi ti ũmwe. Na nĩwe nyamũ ĩyo rĩ. Mũratina rĩu. Mũrugi ti ũmwe. Kũrĩ ũtanareke hĩe biũ. Na nĩendaga ĩkahĩa wega. Kũrĩ ũraheithirie biũ. Ĩrakĩria. Kũrĩ ũronire ndĩhĩte biũ. Arona arũrie na gathuri ngui. Arongerera matoti. Arongerera. Na arathũca. Kũrĩ ĩngĩ. Njĩkĩre mbaki. O mũratina-inĩ. Gekĩrwo mbaki gathũcu. Ĩyo ringaga rũu. Rũhĩa rũmwe. Ũringaga rũu. Rũhĩa rũmwe. Ũringaga rũmwe ũgatheca. Nayo kĩnyuaga ciothe we. Niĩ twĩ kanitha-inĩ rĩ. O he mũndũ. Nĩyo kamwĩra. Ndatĩria. Vuvuzela Tabernacle Evangelistic Ministries. Ona athuri aingĩ mũno makĩũrĩire kĩĩ. Athuri aingĩ mũno mekũu. Andũ arĩa mokĩte kanitha ĩyo. Twĩna Papasi nĩarokire. Twĩna Mofamu. Maraumire JCM. Oya matige kwenda mũtu. Arwana Kenya. Ina Dama. Dama okire rĩ. 2 weeks ago. Rĩu mekũu. Rĩu arĩa maratũmĩire Pastor marũa makuga no mende gũka. Mũtumia ũrĩa wa Rikiki. Onake. Na gori makonta. Shagiri ngaro.
Ayo bakavuvuzela noli kiki nokoli naye. Bakavuvuzela noli naye. Nakoli makonta. Acio neroka kou. Ni manyandikaga marũa kana makandũma kũrĩa request to join no nginya request na wacoka gathuthuria kana ũkaruta ndeto ici nja cio ũrĩa tũthomaga kayora akiuga we ngai nĩ tũraigua akiuga Osade le nyama na Muratina na ginya balki oe ne magoka sadi muraga wa murarifandisha na watoro wa matha no kinya murage watoro ne wa ne magoka sadi riu akinywe ori narauria ndari anywe ri riu Njoroge ni kuathie Dia raisi. Na Moses kuria. Marorete ona kagombe. Iyo kanitha itwe gucona. Oi. Na kanitha ne kwendo erorwo. Niko igwa ngiuga ndende menyeka muno tondu andu no maingatwo. Mundu ni arerwo kwa andu makauma. Ini wanyotoka iko kuligana kile uranywa Oroigwa nguru yerurukite ai kana kanitha kaigwa mwagamba ekerurukwo nguku ikaringika ai ni muhera to titi ati ni nyamu thondeke uria mundu yake ana kwende atuikite othe tukanio ndo ikiro hamwe tukanio mundu yake tukinywa tukiringa ngaikia muriza twari kwari athuri kindu nya atumia ni manyuaga aca kwari athuri kindu 79 no athuria na mainukire acio nge makomire kuu kanitha-ini makomire kuu kanitha-ini acio nge makomire kuu kanitha-ini kurio iwa nyamu yahite twokire ningi guthahura kanitha iyo tondu ingi mathugumaga haria mari irabu ciothe cia kwina micii ya muingi na ugete ne cia ki no irabu ciothe cia kwina micii ya muingi ni wahome badilisha ndakwira kamokwe kong'ara kainya ndarwa ni ma ndarwa meko kong'ara Leu andu a Nyandarua ni kung'ara kamoko kung'ara Samido kung'ara Mbere wa Ngeci kung'ara Jorodani kung'ara ma no shugo wa Nyandarua JJ yare au Rĩu tũratara othe tũtiranambũra mũge kũnja kũng'ara wa kũraya kũng'ara cio kwanza cio nĩona ruo Maya Njoroge wa Ndũndũri kũng'ara Waiganjo Paulu Waiganjo kũng'ara
Wangeci wa Kariuki kũng'arai. Saya gatutura. Gatutura kũng'arai. Kũng'ara. Acio nĩ makũra. Jefu kuria kũng'arai. Nginya ndigana. Kũng'ara. Makũra ũrĩa makũra. Ũyũ ũngĩ wa mũgambo wa mũrĩmi kũng'arai. Kemiti ĩtaũ. Kemiti ĩtaũ kũng'arai. Kũng'ara. Nyandarũa rĩ. Na metho seneta. Na metho kũng'arai. Kũng'ara. Na biri ĩtaũ. Thiaga mũkũrĩte maitho mũkĩũrania wĩna kanyamũ ndigetie kĩndũ wĩkuĩire ũriumaga Nairobi mũkuĩte nĩ ũngĩ Nyandarũa DJ Afro DJ Afro kũng'arai. Ona Fatso no yakua kũng'arai. Ona Fatso kũng'arai. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩcirie kerĩ. Mirika Jambi kũng'arai. Faũrũ wa security kũng'arai. Nyandarũa nĩ mũnaruo. Kĩaraho kũng'arai. Jeremia Kĩoni kũng'arai. Nyamũ nĩ hinge Nyandarũa. Rĩu DJ Afro rĩ. Ũcoka marore nakũ? Mũndũ arĩ maga Nairobi amenya ũtoku. Rĩu reke ngwĩre. DJ Afro nake rĩu no nginya atangathe maũndũ maya. Kabisa barna. Gavana yabadilisha. Ndio harudu yaba. TV yaba gwaba. Gavana yabadilisha. Aba kuholia kareke mugabo. Gavana yabadilisha. Akasema uacha nikafunge. Kapombe kakafungwa. Makosa. Anakuingilia. Tunaona walevi sasa wakikuingilia moja kwa moja. Kiongozoa. Na kamoko. Hiyo kivumbi sasa inatifuka. Nyandarũa rĩ kũhana ũguo. Andĩke moda Paul wa security. Nyandarũa nĩ kwa Ngai na riũa. Wacha mshike pale Mwangingima. Rĩu Nyandarũa nĩ kwa Ngai na ũguo no ũikarĩte. Na niĩ ngauga itagwo the land of milk and potatoes. Tugacokeria gavana ngatho. Nĩ bũrũri wa iria na waru. Ti bũrũri wa mang'a. Ana isko ni wa mang'a nĩ mangĩandĩkĩte nĩ the land of milk and alcohol. Andũ maikare mecuba wa gĩciwa Kariuki.